Good, nĩ wega mũno ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV. Tabarĩra ĩno Inooro rũcinĩ nĩ twakorwo twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Twamuramura ta ũrĩa mandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkaga, ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard. Andĩki a ngathĩti geithĩkai rũcinĩ, ona inyuĩ nĩ mũrutaga wĩra mwega. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti tũkĩaria cia ũteti na ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ ona kĩrĩma-inĩ. Ndeto iria wa Kang'ethe atangĩaria citherane wega mwĩroreri ũtegũtũma kĩũria kana mawoni maku kwĩ namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 22488 ningĩ itarĩ na mũtongoria wa gũthurwo. Na rũcinĩ rwega ndĩna ũmwe wa atongoria a gũthurwo kuma gũkũ kĩrĩma-inĩ, na nĩwe Mheshimiwa George Kariuki, mũmbunge wa itũra rĩgwĩtwo Ndia rĩkoragwo thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri. Nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩkoniĩ ũkui na mabarabara. Tũgĩe na ndereti na toguo ndagĩkwĩra mwĩroreri ciũria nĩ ciũke. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Mheshimiwa George Kariuki, good morning na karibu sana Inooro TV. Morning sir. Mwega mũno Kamau. Na nĩ ũraruta wĩra mwega wa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na ũrĩa kĩrĩma kũragĩthiĩ na mbere. Nĩguo thengiũ. Asante sana kũnyita ũgeni na ngĩgeithia andũ a Ndia arĩa ndũgamagĩrĩra kũrĩa mbunge. Karibu sana. Tũgũgĩthiĩ mbunge thaa ingĩ na ngeithie aroreri othe na thikĩrĩria itũ. Karibu sana Mheshimiwa. Thank you. Nĩ ũndũ wa gũgwĩta na ũgetĩkĩra gũka nĩgetha ũkĩũrio ciũria nĩ andũ aya, na wega waku nĩ atĩ ndũrĩ kĩũria wĩthemaga, ndũrĩ kĩũria ũragĩra, ũkotiarĩ gũcokia ciũria ciothe. Thank you. Nĩguo toka. Nĩguo. Nĩ mwĩrĩga gũtigwo nĩ mũruna wanyu Njũgũna wa Kĩaraho wa kũrĩa Ol Kalou ũrĩa wahurũkirio Friday kũrĩa gũgwĩtwo Tigoni Limuru. Na tondũ ndiagĩire na kahinda ga gwĩta aheshimiwa kwaria ndeto cia Mheshimiwa Kĩaraho arĩ mũrata wakwa, no nyende kũigua Mheshimiwa George Kariuki wa hihi atĩa Kĩaraho na wonire atĩa maũndũ ũrĩa mathire na mbere mathiko-inĩ make mahoya-inĩ, maũndũ mothe wonire matwarithio na mbere atĩa? Well, nĩ wega nĩ kũnjũria ũhoro wa Mheshimiwa the late Bwana Kĩaraho. Mheshimiwa Kĩaraho ararĩ mũthuri mwega mũno, arĩ mũtongoria mwega mũno na arĩ member wa kamĩtĩ ĩrĩa ndongoragia kũrĩa mbunge ya transport na infrastructure. Na ararĩ mũmemba very resourceful, mũndũ very knowledgeable, na mũndũ ũrarĩ na gĩtĩo mũno, na mũndũ ona gũtuĩka ndũĩ tugaga harĩa maĩ makirĩte nĩho hariku. Kĩaraho ararĩ rĩu mũtongoria ta ũcio rĩu ararĩ na ũrikĩru mwega mũno, mũmenyero wa maũndũ, na ningĩ ũngĩona mũndũ athurĩtwo nĩ andũ maita matatũ nĩ kuonania ũcio to mwana siasa, nĩ mũtongoria ena ũndũ. Na mwaigua nginya ndaranegena, na nĩ nyendaga kũ encourage andũ aitũ ngamera ũtongoria ti negene, tondũ Bwana Kĩaraho nĩ ararutĩire andũ a itũra rĩake wĩra mwega mũno. Na nĩkĩo nginya rĩrĩa kwarĩ na macindano ma UDA na Jubilee, Mheshimiwa Kĩaraho arũgama na Jubilee no athurirwo. So nĩ he statement arutire ya kuonania atĩ andũ a Ol Kalou nĩ andũ ake. Rĩu member wa committee nĩ tũrarutithanagia wĩra wega mũno, tũranyitanagĩra wega, na njuge nĩ igũtha inene mũno gũtigwo nĩ Mheshimiwa Kĩaraho, na Ngai aige ngoro yake, kana tugaga kĩrĩa, may he rest in eternal peace. Rĩu ũhoro wa mathiko gũkĩrĩ mĩbango ĩrĩa yakĩrĩ ho, no maũndũ nĩ mathire wega, tũtingĩaga gũkĩrora maũndũ marĩa negative. Maũndũ nĩ mathire wega tondũ family nĩ yakĩhotire kũmũhurũkia wega, no nĩ twakĩ-observe maũndũ hana harĩa, especially ta mũthenya wa ũrĩa mwĩrĩ ũcio wagĩtwarirwo kũrĩa Ol Kalou, tondũ nĩ ũgũkĩmenya ahurũkirio Limuru. Maũndũ marĩa mekĩkire hau kana marĩa tuonire mũthenya ũcio, ndigwĩciria nĩ maũndũ marĩ mega. Nĩ wega mũno twĩrute ithuĩ ta aikari a region ĩno kwagaga gũ politicize mathiko. Na niĩ nĩ ndĩ mũtugo ũmwe,
ndihũraga ciaca mathiko-inĩ acha na ndiona he bata tondũ rĩngĩ ũgũkora hena andũ 500 mokire gũcakaya ona ingĩona ti itũra rĩaku na andũ acio moka gũcakaya andũ 500 ũngĩkorwo wĩ mwana ciaca na ndũngĩhota gwĩka mũcemanio wa andũ 500 kaba ũtige ciaca tondũ no ũtigane na gathering ĩyo yaukire mathiko ya andũ 500 wĩte mũcemanio waku wa itũra rĩu wa andũ 2000 na waria ũrĩa wothe ũkwenda kwaria wĩna andũ arĩa marĩ hau nĩ andũ mena access na media mangĩoka media hamarie maũndũ marĩa mangĩenda kwaria so gwĩkĩra ciaca mathiko-inĩ nĩ kuonania kwaga ũgĩ na kuonania kwaga gũtĩa family na kwaga gũtĩa mũndũ ũrĩa ahurũkĩte nĩguo ndĩna ma korwo gũtirĩ mũndũ wandĩkaga list ya no ũgathiĩ ũgatendi mathiko make nĩ tũgĩkĩraga list ya no ũgoka ũhiki na no ũgoka birthday no mathiko tũtiheanaga list no mwecimu akĩaraho kũringana ũrĩa ndĩramũmenyete wega no ũrĩa tũraragia tondũ tũrakĩaragia maũndũ maingĩ ndikuga no angĩrokire mathiko make na no atangĩrokire no niĩ nĩ njũĩ korwo nĩ ararutaga list nĩ angĩenda magamũthika kũrĩ andũ atangĩrekĩrĩte list-inĩ ĩyo tondũ ararĩ na persuasions ngũrani ya mwĩkĩre wa maũndũ na ũtongoria wake ũrarĩ ngũrani mũno na ũrĩa tuonire andũ makĩenda kũrehe maũndũ hau so no tũgũkiuga arĩa mekire ũguo arĩa magĩkire ũrĩa mekire nĩ nĩguo tuma mathiko tuoka gũkũ Kikuyu nakuo kwagĩa ngahĩha mheshimiwa nĩ njũĩ we ũthurĩtwo Ndia no Ndia Kĩrĩnyaga gĩũkũ kĩrĩma-inĩ kĩrĩma gĩ bũrũri-inĩ wa Kenya we mũteti wa ihinda iraya na mũteti wĩna ũgĩ mũingĩ mheshimiwa George Kariuki maũndũ maya ma Kikuyu weta mũtongoria ũramonire atĩa well na nĩ wega wauga kaũndũ ngwendaga kũgweta njuge ngĩthurĩtwo Ndia na Gĩkũyũ gũkĩrĩ na mũjumbe ũrĩa wĩkuo na woni wakwa nĩ atĩ mũndũ wothe na ndeciria noguo ndĩraiguire MP wa itũra rĩu auga mũndũ wothe na rũtha rwa gũthiĩ harĩa hothe kwenda aruthiarie bata nĩ ndagathiĩ kũ-incite andũ ndagathiĩ kũruta bunjo na nĩ freedom of association, freedom of speech na gũkĩgĩkorwo na freedom ya gũkĩaria na gwĩka ũrĩa ũrenda as long as ndũreka ũndũ mũgarũ wa watho so ndĩreciria gũtirĩ mũndũ atarĩ na rũtha rũu ndiarũmĩrĩire mũno ũhoro ũcio ũrĩa gwathire tondũ ndiarĩ na interest mũno naguo ndiarĩ na interest mũno na ũhoro ũrĩa wathiaga naguo no in general no njuge gũtirĩ mũndũ atarĩ na rũtha rwa gũthiĩ harĩa kwenda no wĩta mũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ rĩ ũrona atĩ ũhoro ũyũ wa andũ ethĩ gũkorwo makĩhũthĩka ũteti-inĩ rĩu tũrorete ithurano nene cia mwaka wa 2027 kĩũndũ gĩkĩ gĩa kwaga gũkiranĩrĩria mũrũgamo ũyũ wa kĩũteti mũrũgamo ũrĩa wa kĩũteti mheshimiwa ũrona ta kĩngĩ twaikia ha ndĩreciria ũndũ ũrĩa tũkoretwo tũgĩkana tũkahĩtia ta atongoria na arĩa tũratongoria nĩ kwaga gũfocus na maũndũ marĩa mangĩtũteithia mũtũrĩre-inĩ maũndũ marĩa mangĩtũma Kamau ũhote hwaĩ-inĩ gũthiĩ kũhe ciana irio kana kũrĩhĩra ciana ciaku school fees kana gũikara mũtũrĩre mwega kũhe ciana ciaku na famĩlĩ yaku mũikarĩre mwega tũkaga gũfocus na maũndũ marĩa ma bata bũrũri wĩtagwo China nĩ he hĩndĩ warĩ thĩ ya bũrũri wa Kenya mathabu marĩa twĩtaga per capita income kĩmathĩna kana mbeca iria ũngĩtarĩra o mũndũ ũngĩgayania economy ũgayanie na andũ arĩa mekuo bũrũri wa China warĩ thĩ ya bũrũri wa Kenya in the 70s na 80s na 60s
no he maundu andu acio mekire maundu meri, ni maingi mekire no ngugweta maundu meri. Undu wa mbere mekire nigetha mahote guthondeka bururi hindi iria muthuri uyu etagwo ni Deng Xiaoping hindi iria oire bururi ucio kuma gwi Chairman Mao. Chairman Mao ari mundu wa siasa muno na mbara. No riria oda maundu muna bujo urona maundu gukorwo na ari na bujo muno. No riria Deng yoire bururi ucio ambire akinina siasa, akiamba kweheria uhoro wa siasa na githungu tuga ku depoliticize the society, nita kweheria minds. No riria kwina bara kwina minds ukeheria siasa ihanaga ta minds ita explodete. Magicoka maki engage he maundu metagwo manufacturing for export. Ndona riu bururi ucio riu ugicenjia trajectory, ugicenjia mirorere ya maundu. Riu ithuĩ nigetha tume haria turi mathina-ini maria mothe twinamo, twagirirwo ni kwamba kunyihia siasa, tondu wokira ni mundu arenda siasa na noki twarikia guthurana twambiriria siasa ingi tugacetori tuikare thi tuhote kuruta wira na tuhote guthondeka bururi gwaka bururi witu. So maundu maria mangituteithia mateithie ciana citu ta icio wagweta irahuthika maundu-ini ma bujo, ni andu acio makorwo me engaged maundu-ini mena kiria maundu productive, activities productive irateithia miturire yao. No idleness iria ikuo ni iratuma wone andu acio ni vulnerable, kana ni andu exposed he maundu. Wakorwo endanake ngiri imwe ngwena andu ngiri imwe ukumwona na ihenya. No korwo andu me iganda-ini makiruta wira matingiri wira ucio. So in my opinion twagirirwo ni gufocus na maundu ma kuhe ciana citu skills, nigete uguo turaruta wira wa TVET na kuhe andu acio opportunities cia wira iganda-ini niguo. Ni uroga wega Mheshimiwa wa George Kariuki, no nigetha tukinye hau ri kioneki kiu wina kio gikinyanire ri ni uteti ukahuthika. Thaa ici mugikuyu eha kiuteti na bati ukorwo eha na niki ungimwira akorwo eha kiuteti? Ingira mugikuyu akorwo uteti-ini uria we issue based, ti uteti ati wa inegene. Ni uteti wa uthii wa nambere, tondu tariu ngirora mundu thuthurio gwitwo Mwai wa Kibaki the late ni atongoririe bururi wega muno, ari muteti no ari muteti wa maundu solid na maundu ma kioneki. Umuthi urona mundu arugama ndari no ndungi no ugire one term kana uge two term, ndari na substance. Na turaciraga handu hangi o kiuria kigworia ngera andu atiriri kwambararia kiara kimwe iyo tikuri kana igiri ti qualification ya gutuika governor, gutuika senator, gutuika MP kana gutuika MCA. Gutiramakania ni ciara cigana urambararia. Undu uria wa bata ni ukorwo riri we hari kioneki wina kio, values yaku ni tuciui na ni tuwi capacity yaku, ni tuwi capacity yaku na ni tuwi experience iria winayo na ni tuwi we urugamagirira ki ni ati ungihota gwika. You know, giari uguo ndiraria na kieha tondu ni njui kuri andu mathuranire mwaka wa 2022 ndi umwe wao winao na nie ngithurana na magithura atongoria ega, na kuri kungi mathuranire ni undu wa ciara tu ni cigana cia mbarario. 2027 igakorwo even worse. Kuri county nyingi kagia magavana
matangĩhota kuona kũmatwara inji ĩmwe mbere, no mamatwarire kilomita nyingĩ thutha, tondũ matirĩ na ũrikĩru, matirĩ na depth, matirĩ na capacity. No tondũ mũndũ ekĩama fulani akĩra ũcio nĩwe gũthurwo, no akamũtiga mũkĩrĩra, akamũtiga mũkĩrĩra, na mwate mĩaka 5, mĩaka 5 mũtikahota kũrikava. Hĩndĩ ĩyo ngũkaga haha, nĩndona hamwe na kĩrĩmwe na mbica mũcurĩtie thingo-inĩ. Ndarora mbica yaku ndona mbica ĩyo wahũrĩtwo arĩ kamwana. Arĩ kamwana. Ndona ya Njoroge, kwanza Njoroge nĩyo nĩ kamwana biũ. Nĩ kuonania nĩ mĩaka na hau thutha. Nĩ mĩaka mĩthiangu. So angĩkorwo ndũhũthĩrĩte mĩaka ĩyo ĩ hau thutha wega, ndũngĩrĩ harĩa ũrũgamĩte rĩu ũikarĩte hau. So rĩu andũ aitũ mwa waste mĩaka 5, mũtikarikava mĩaka ĩyo 5. Yathiĩ nĩ yathiĩ. Yathiĩ nĩ yathiĩ. Rekei twage kwĩhũthĩra emotions. So ciaca iria tũrahũra ũmũthĩ cia kĩrĩma nĩ cia emotions. Itirĩ na substance na itirĩ na depth. Mũtirarũgamia mũndũ mũkamũria atĩrĩrĩ, kana mũkamũrora mũkona mũndũ ũyũ no ahote kũmũrũgamĩrĩra handũ na no ahote kũruta wĩra, na hau thutha-inĩ nĩ atĩkĩte nĩgetha akahota kũ-demonstrate. Tokorwo rĩngĩ andũ matiũĩ mathĩna mao, Mheshimiwa George Kariuki, magakorwo atĩ andũ matiĩyũĩ, nĩ gũka mokaga kwĩrwo, nĩ kwamũkĩria rũrĩa rwakwĩrwo, nĩ gũthiĩ na ĩrĩa ya ruruma. Njuge ũndũ kamwe, he mũndũ philosopher wĩtagwo Plato, kana wĩtagwo Plato the Late. Plato nĩ aragia ũhoro wa democracy, na nĩ athũire democracy, no nĩ akiugaga atĩ option iria ciothe ciĩho democracy noyo njega. No nĩ augaga democracy, demos nĩ kuga andũ, class nĩ wathani. So akauga na andũ rĩu andũ gũtiramakania kana wĩna capacity ya gũthurana kana ya kũhota kũgauge. No nĩona ta rĩrĩa gwĩkagwo interview, rĩrĩa wandĩkagwo wĩra, harĩ na panel yarĩ hau. Panel ĩyo ĩkoragwo ya experts. Ti mũndũ wothe etagwo panel-inĩ ĩyo agathurana, oke agwĩke interview. No nginya akorwo ena ũhoti wa kũmenya nĩkĩ kĩrendekana haha, tũrenda mũtangathi wa mũthemba ũrĩkũ, ambe aheo kĩrĩa requirements ya wĩra. So nĩgetha amenye tũgũthura he maũthomi twĩra ciũria nĩ ici, nĩgetha tuone ũrĩa egũcokia na tũmũrie experience yake. So mũikia kura agĩrĩirwo nĩ kũhana ũguo, akorwo mũndũ aramenya, athomithĩtio na akamenya tũrenda nĩkĩ tũretha he mũtongoria. Mũndũ ũcio ugaga atĩ Plato aigananagia democracy ta andũ me meri-inĩ. Mwĩ meri-inĩ nĩ gũceo mũraceo mũthiĩte handũ, na mũgĩceo mũgakinya handũ mũkauga nĩ mũgũcenjia captain. No captain ũyũ mũkĩmũcenjia mũrenda kũmũgwĩkĩra ũmwe wanyu inyuĩ sailors, mũrenda gwĩkĩra ũmwe wanyu mweherie atuĩke captain. No ndarĩ ona ndoĩ meri ĩgatagwo atĩa, na ndoĩ mũiria-inĩ ha, na ndoĩ mũthiĩte kũ. So democracy nĩ hana ũguo, nĩ dilutaga, nĩ njega, tũtikĩrĩ na alternative, no nĩ dilutaga ũhoti wa ũrikĩru wa ũtongoria. So rĩu andũ aitũ aingĩ mera atĩrĩrĩ, matikahane ta andũ me stage maraingĩra mbathi. Hau gũkorwo na ikanga rĩhũraga mbaru rĩkĩanagĩrĩra. Rĩu nĩrĩo rĩnegenaga mũno ikanga, ndereba nĩ ũiguaga akĩnegena. Ikanga nĩrĩo rĩnegenaga. Andũ a siasa nĩ mahanaga rĩu, gwĩta andũ maingĩre, ingĩrai nĩ tũkũingĩrio kĩama, mũingĩre kĩama, mũingĩre. Ũcio nĩ mwana siasa rĩu. No harĩa mbere hena mũtongoria, ndereba, no ndaragia. Ararora ona gĩcicio. No rĩu ũngĩkinya ũigue ikanga nĩrĩo rĩgũtwara ngari,
kana ikanga riu riheo cabi wigue ikanga riu ona ritingika wigue ona ritiũĩ gũtwarithia ngari kana rĩtirĩ na license ya gũtwarithia ngari no ingĩre ngari ĩyo acha na angĩkorwo kũrĩte nĩ kũrũgama ume rĩu ũguo nĩguo nĩ ndĩrona nĩ taguo tũreka tũrahũrĩrĩrio mbathi na nginya ona arĩa maratũhũrĩrĩria matirĩ na license ya gũtwarithia no nĩ mũrerwo mũingĩre mbathi ĩyo so nĩ tũkwenda tũkeyũragia ciũria nditũ ũngĩkorwo ũtarĩ na ndanoiga ũguo hĩndĩ ĩngĩ twĩ haha ũngĩkorwo ũtarĩ na meciria ma kũũria ciũria binadamu agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ wa kũũria kĩũria hĩndĩ ciothe oragia kĩũria why you and not Kamau nĩkĩndige kwaria gĩthũngũ nĩkĩ we Kariũki na ti Kamau nĩkĩ ndũngĩũka ũnjĩre atĩ no kĩama tu no ndũngĩũka ũnjĩre atĩ no kwambararia kĩara tu no nginya hakorwo na ũndũ ũngĩ wa bata kĩama gĩkorwo nĩ kĩragũ hanini no makĩria kĩama harĩ ũndũ ũngĩ wa bata wĩnaguo good na nĩho hau harĩ ũndũ ũcio wa bata ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ nĩkĩ nĩ Kariũki no ti Kamau ũyũ ũrori kĩũria kĩu rĩ ithe ndabatiĩ gũkorwo rĩrĩ eyũĩ rĩu nĩyo rĩu nĩkĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ eno athomithĩtio kũmenya gũthura na atige kũhũthĩra no rĩu ũrĩa tũreka kũhũthĩra nĩkĩo wonaga rĩu kĩrĩa campaign igĩkwo campaign ndĩkagwo ya gũ-convince kĩongo gĩaku ti kĩongo kĩa mũndũ tũkagĩa nĩ ngoro nĩkĩo ũthiaga kwĩra mũndũ agakwĩra wathiĩ kũmũgwetera agakwĩra 1 term kana 2 term nĩ ablokete meciria nĩ ablokete nĩ mabloketwo nĩ ngoro tondũ nĩ atuĩkire emotional ya maũndũ marĩa mareko na nĩguo tũhanĩte rĩu gũkũ gwitũ region ĩno itũ tũtirenda mũndũ agũikaria thĩ to reason tũrenda mũndũ appeal to our emotions na ciugo iria ũraigua ikĩhũthĩrwo nĩ arĩa marenda appeal to our emotions nĩ ciugo cia ngoro cia kũmwĩra andũ aitũ twĩ hatĩka-inĩ andũ aitũ twĩki no ndarenda kuga atĩrĩrĩ ndangĩrũgama mwĩre atĩrĩrĩ na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjũria ũhoro wa barabara ndangĩrũgama atũrie atĩrĩrĩ nĩkĩ barabara ya hana na hana kana nĩkĩ tondũ onire mũndũ ũngĩ arũgama kũhũra handũ kũhũra gĩciaca na barabara ĩrĩa ararũgamĩte igũrũ rĩayo akĩhũra nĩ niĩ ndĩramĩendeire resources nĩ ndĩramĩthondekithirie president nĩwe wokire kũmĩ-launch no arũgamĩte hau ndarenda kũmenya ũhoro wa bara na bara nĩyo ĩrathondeka mĩtũrĩre ya andũ aitũ no arenda no irumi na gũcambania no ndangĩũria atĩrĩrĩ thoko ĩno yahakagio ĩkinyĩte ha gwakũ ndarĩ na time ĩyo tondũ nĩamenya maũndũ macio matirĩ na cama matirĩ ti interesting no arũgama ambia kuga ũrĩa kĩongo gĩake kĩhana magũrũ make mahana moko make mahana rĩu macio nĩ maũndũ interesting kana ambĩrĩrie kũnyũrũria arĩa angĩ maũndũ macio mena cama na rĩu andũ aitũ niĩ ndĩmere nĩ masiasa nĩ ĩrĩ mũrĩo no na ĩna mũrĩo reke tũgĩe na ũhoro wa ũthii wa na mbere makĩria ya siasa tũtige kũrora o ũrĩa tũngĩhota gũkenia andũ ũrĩa rĩu siasa ituĩkĩte entertainment rĩu Kamau nĩ ta gũthiĩ sarakasi nĩwe rĩrĩa twathiaga kĩrĩa nĩguo rĩu siasa ĩhana no entertain no ũratũ entertain mũno ituĩkĩte entertainment ũrenda kwĩra mwĩroreri ũyũ wa Inooro TV rũcinĩ rũrũ Mheshimiwa George Kariũki atĩ slogans iticenjagia bũrũri itirehaga maendeleo rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthura kana tũkwenda gũikara harĩa tũrĩ maũndũ maikare ũrĩa mahana kana tũkwenda gũthiĩ na mbere akorwo tũkwenda maũndũ maikare ũrĩa mahana tũtigĩthiĩ na mbere na slogans tũtigĩthiĩ na mbere na siasa tũthiĩ na mbere na ũhoro wa gũcambania
ucio no turute yes kiuria kiu woria kana slogans nĩ kĩrĩ ũhoro wa slogans ndireciria harĩ ũrĩa iratũteithia ndori ũguo tondũ ndĩrona merwo kona make andũ make na makahũra rũhĩ makauga rĩu hau nĩho nĩkĩo ndagwa entertainment siasa ituĩkĩte entertainment ti ũhoro wa kwĩra andũ nĩkĩ thirikari ĩngĩmekĩra onawe ũrenda tuge gũkĩrĩ arĩa marenda gũkĩruta thirikari ĩrĩa ĩkuo kũrĩ arĩa marenda thirikari ĩrĩa ĩkuo ĩthiĩ na mbere ndũikare thĩ ũtũhe alternative njega siasa iria twekire mwaka wa 2022 ciarĩ ngũrani na siasa cia hau mbere in fact siasa icio ciingĩranire na siasa iria Kibaki ahũraga tondũ nginya na arĩa matarĩ thirikari-inĩ ũmũthĩ nĩ megũkwĩra nĩ twekaga kĩndũ gĩtagwo economic forums tũgathiũrũrũka ndĩraririkana ta kĩrũgũ gĩa Kĩrĩnyaga twathire handũ hetagwo Kamĩigua gũtirĩ kaũntĩ tũtekire maũndũ macio na nĩ twaririe ũhoro wa gũthondeka thoko gũthondeka barabara improve bei ya kahũa na rĩu ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩrũgama haha kwĩre kahũa bei nĩ ĩthiĩte thĩ bei nĩ ĩthiĩte igũrũ macio nĩ maũndũ marĩa twa discuss nĩ ndaririkanie personally ndaririe ũhoro wa agri business na value addition ya indo iria tũrĩmaga na nĩkĩo rĩu tũragĩaka industrial park kũrĩa Sagana na taũni-inĩ kwĩ kũndũ kũingĩ kaunti nyingĩ irathondeka so maũndũ macio nĩmo twa discuss tũkĩaria ũhoro wa affordable housing tũkĩaria ũhoro wa gũthondeka thoko ngugĩte na kũhe andũ maĩ kũhe maũndũ ta macio gwĩciria president ethurwo ũguo ambire gũthiĩ Thiva Dam so maũndũ macio twa discuss nĩ maũndũ moneka mena mwerekera wa kĩrĩa na ũguo korwo nĩ tũcoke hau tũcoke direction iyo ya gwetha atongoria na gwetha kwĩra andũ aitũ nĩ atĩa mangĩteithĩka me thirikari warora rĩ maũndũ mau maingĩ mwatwĩrĩire mheshimiwa rĩ George Kariuki ũngĩtua kũheana na percentage ya marĩa mũhingĩtie ũngĩwa mũhingĩtie na gĩkĩro kĩigana atĩa tondũ ti mothe mũhingĩtie at the same time ti mothe mũtekĩte mũrĩ o kũndũ mũrĩ o maũndũ mwĩkĩte ũkwenda nyambie na bara tondũ nĩcio ciakanagia wĩra nacio mũno na kwĩ barabara twĩtaga cia mau barabara icio hĩndĩ ĩrĩa mũnene wa bũrũri oirekire 2022 barabara icio ciarĩ na contractor nĩ maumĩte arĩa China nĩ maumĩte wĩra nĩguo kũrĩho ona ndiakinyĩte 20% mĩakĩre ũmũthĩ ũngĩthiĩ barabara icio contractor nĩ marĩhirwo pending bills iria ciatũmĩte maume site na magacoka bara icio gũtirĩ bara ĩtarĩ kinyĩte kĩndũ 70% progress na ciĩ Mũrang'a ciĩ Nyandarua njigua mwari ũhoro wa Nyandarua mwĩna Gĩthĩnji mwagweta maũndũ ma Nyandarua mũtinagweta mũkawa wĩ handũ hetagwo Kĩrĩma ndũĩ niĩ ndĩ Mũnyandarua nani Nyandarua so ciĩ kũu Nyandarua ciĩ Kiambu na ciĩ Nyĩrĩ uo barabara icio nĩ gũcenjia kaunti icio na njĩra nene mũno rĩrĩa ikũrĩkio na nĩ ikũhotithia kũruta biacara na njĩra njega na no maũndũ marĩa tweranĩire tukiuga project ciothe iria ciambĩtio nĩ thirikari ĩno rĩu ĩrĩa yarĩ yaumire tuoya thirikari nĩ igũthiĩ na mbere iyo nĩ promise ya mĩkiro tarĩu itegũthiĩ kũnene tondũ wega umaga na mũciĩ ingĩthiĩ kũrĩa gwitũ DI president nĩ eranĩire tondũ nĩ okaga Kagio mũno Kagio andũ a Kagio nĩ mamũ-embraceaga mũno na ndĩreciria na rĩu nĩ akenu nĩwe tondũ nĩ amerire barabara ya Kagio barabara cia Kagio town na kiuga nĩ igathondekwo ciathondekirwo
umuthi ihana nywe kugutire ndoro gutire rukungu ona andu mathiagira kwanyu bara ihana spaghetti kugeria kagio tauni thaka biu na gitwirira Sagana tauni tuguthondeka na tuthondekete na hebara imwe cia gitwikite itiguthondeko ni undu wa position ya ndatikite ya siasa ta ya Sagana Kathaka thiguku iyo twamithondekire na mwaka wa mbere wa president so umuthi ni tugukicoka ni ngucoka hau reke ndigakurenge no maundu maingi maria tweranĩire maguthondeka industrial parks ni irathie na mbere na gwako koguo ciĩranĩro cianyu kũhinga gwa ciĩranĩro ici irĩ ciothe ugacia percentage igana atĩa? Ingiuga tondu president ndũĩ kĩoneki gĩake ndũngĩhota gwĩka maũndũ mothe ona ndaiguire kĩrĩa mũtongoria wa DCP akiuga former deputy president akiuga gũtirĩ ũndũ ndũngĩrĩkia wĩra na mĩaka 5 tũrabatara kĩndũ mĩaka 10 nĩgetha ũrute wĩra wega so harĩa tũkinyĩte ingiuga gĩthimi gĩakwa ingiuga twĩ kĩndũ ta 65% tuthiĩte wega nĩtũmĩkĩte progress njega nĩguo good haya ndenda twĩkĩrie no he mathabu ndenda ũtwĩkithie haha mheshimiwa gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ kwĩna 1 term na kwĩna 2 term yes nĩa mangĩcinda arĩa marauga 2 term arĩa marauga 1 term na 2 term gũtirĩ mũndũ ũtagacinda so democracy nĩ kĩrĩa aingĩ nĩo makoragwo na their way na aya angĩ their say no ithuothe no twacinda nĩguo no ndirona kwĩ mũndũ wĩna capacity ya kweheria President William Ruto wathani-inĩ na wenda gwĩkĩra mathabu nĩ ngũgwĩkĩra nĩmo macio ndenda twĩke na ndagĩka 2 tũthiĩ break tabawa erĩrĩ Mount Kenya ndamĩoya nĩ wamĩoya ndĩ haha rĩu ndĩna hakwa haha ĩna kura twaheire kĩrĩa nginya mũgĩkũyũ ũrĩa wĩ diaspora twaheire mũnene wa bũrũri kĩndũ 4.5 million 4.5 million ndaciandĩka cia kĩrĩma Rift Valley weheretie Naikuru kĩrĩa kana wĩkĩrĩte Naikuru tuge mũnene wa bũrũri ũrĩa wĩkuo arĩ na 2.6 million Raila arĩ na milioni 1 ndĩreciria kura icio nĩ ikuongerereka ũguo mũnene wa bũrũri ndakaga milioni ciake 3 hau ucoke woe kura ũmuongerere kura cia Nyanza Luo Nyanza na irarĩ na 1.5 na kĩrĩa gĩatũmire ne 1.5 tondũ matiahotire kumĩria andũ na ndĩreciria mũnene wa bũrũri nĩ akahota kumĩria andũ tondũ ũyũ ti ũrĩa nĩ akaumĩria andũ othe na block nĩ akaruta andũ wega ũguo ndakaga kura ciake 1.5 o icio Raila onire ona ithiĩte thĩ 1.3 watarana na icio 1.3 na iria 3 cia Rift Valley nĩ cigana cioka 4.5 nĩ ciakanjana na cia kĩrĩma nĩ ciakanjana ciaingĩrana aya tondũ nĩ ciakanjana reke siasa yambĩrĩrie hau aya tũthiĩ North Eastern rĩu icio nĩ ciakanjana rĩu icio eheria siasa-inĩ rĩu ũrĩa akorwo nĩ Kalonzo magacindana na Ruto nĩ mambĩrĩrie North Eastern Kalonzo nĩ agacinda Ruto North Eastern ndũgacokie ũmenye North Eastern nĩ neighbor ya Kalonzo North Eastern nĩ neighbors yake ndiruga kĩrĩa Upper Eastern ndiruga North Eastern Garissa Mandela na kũu kĩrĩa region iyo yothe ya Marsabit nĩ ndona ndakona yothe maheire Raila kĩndũ kura 300 me kĩndũ na Ruto kĩndũ 170 ũguo mathuranire kĩndũ 500 na ndona rita rĩrĩ nĩ magakinyia 700 tondũ gũtatana utukũ yarĩ thĩ mũno na andũ acio mathia harĩa thirikari ĩrĩ ũguo andũ acio gũtirĩ magathura mũndũ ũngĩ magathura ũrĩa wĩ thirikari-inĩ wathiĩ coast tondũ ũga nĩ ndagĩka 2 wathiĩ coast mathiĩ macindane coast na kũu Kilifi na kũrĩa kwa Mvuria gwĩtagwo Kware na kũu Taita Taveta na Mombasa kũrĩa kwa Joho macindane kũu
ni uramenya no agacinda watinde ukimera twatigai bururi ha twatigia Nairobi Nairobi na kiria Nairobi na Western riu Nairobi na Western na ikamba so riu bato igakorwo hau na direciria hari mundu gacinda ukiria ikamba abo eherie mahe advantage hau ndigo atigara Western na Nairobi ndigo angĩkorwo nĩ ũgĩcindĩte North Eastern no gacinda Coast no gacinda kiria hau ndũgithe ndũragetherwo kanyamũ kanini hĩndĩ ĩyo nĩ angĩkorwo President Ruto magacindana na Kalonzo Musyoka nĩ na ndirona hena ũndũ ũngĩ ndĩrona toguo so mathabu githe bũrũri ndwagĩthira na githe ndwakiona no agacinda nĩnjũĩ ndũgũtinda ũkĩanĩra no agacinda mathabu macio rĩu niĩ ũrĩa ingĩthaitha mũndũ kĩrĩa mũndũ ũraigua rũthiomi rwakwa ũndũ ũrĩa mũgĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũiga mũndũ ũraiga araria rũthiomi rwakwa na rwaku tũmũige thutha wa ũrĩa ũgacinda ona no agacinda aikare hau thutha mĩaka 5 ndĩgathira ũtagĩrĩire kwĩbanga gũthiĩ mbere macio rĩu nĩmo mathabu mega ma siasa no ti makwĩrwo atĩ rĩu tume twambĩrĩrie kwambagia ũthi rĩngĩ nĩ tũige mũndũ witũ hau ũrĩa arenda kũrĩkia mĩaka 5 athiĩte 3 ũguo twambĩrĩrie gwetha direction itũ ya gũcoka gĩtĩ-inĩ macio nĩmo mathabu mega ma siasa no ti maya mainegene ma kĩrĩa ma hũĩ na ma ngari igũrũ macio nĩmo mangĩtũteithia thengiũ macio nĩ mathabu mega watwĩkĩra rũcinĩ tũkwamba twĩkĩrie nĩ tũracokereria no ndagĩka ĩmwe tũcokererie twĩna Mheshimiwa George Kariuki mũmbunge wa Ndia County ya Kirinyaga macio nĩmo mathabu moteti nĩ twacoka tũrekererie ndereti rũcinĩ twĩna Mheshimiwa George Kariuki mũmbunge wa Ndia County ya Kirinyaga na nĩ atwĩkĩra mathabu no he kĩũria ndayũria Mheshimiwa mathabu macio watwĩkĩra rĩ wenda kuga atĩ kĩrĩma gĩtirĩ harĩ kura ici 4.5 milioni na makĩria hihi gũtirĩ kanyamũ magaikĩria mũtongoria ũrĩa wĩkuo ndeka mathabu ũguo nĩgetha rĩrĩ twambĩrĩrie rĩu mũgĩkũyũ aheanĩte 0 twambĩrĩrie hau nĩgetha twarĩkie tũcoke twĩyũrie atĩrĩrĩ mathabu macio mahana ũguo mũgĩkũyũ aheana 1 milioni ithe ndona mũndũ ũcio nĩ mũnene wa bũrũri to gũcinda agacinda rĩrĩa waiguaga akiuga nĩ agacinda na 2 milioni 3 karoge irauma nĩ mathabu macio rĩu mathabu makinyĩte hau acoke anyite milioni yake ndakaga gũtirĩ handũ ũngĩtara andũ 10 wage andũ ake nĩ akona milioni rĩu kĩrĩa gĩgakorwo kũu ikamba gĩgakanjwo gũkũ gwitũ Mount Kenya na acoke gĩtĩ-inĩ tũrĩa atĩrĩrĩ Mheshimiwa ũtanatuĩka mũteti ũtanaingĩra siasa wakoragwo kũ ndakoragwo gũkũ Kenya nĩkĩ wekaga tondũ no wega kũmenya no wega kũmenya njĩkĩte maũndũ maingĩ nĩ ndutĩte wĩra kũrĩa Nairobi Stock Exchange nĩ ndutĩte wĩra nginya kanitha-inĩ niĩ nĩ ndutĩte wĩra wa kũhunjia na nĩ ndutĩte wĩra wa biacara mwena wa real estate ndutĩte wĩra wa hospitality na ndĩ mũhũri wa biacara makĩria ya siasa hũraga biacara so niĩ ndirĩ a full time politician niĩ nyendaga kwĩyũria ndauma siasa-inĩ nĩ atĩ angĩka tondũ ndigũgĩtũra siasa-inĩ Ngai akĩhe matukũ na mĩaka gũgĩtũra siasa-inĩ nĩ mũritayaga nĩ nyona president nĩ aritayaga athiĩ nina yake 10 na no nyende encourage nginya arĩa me siasa-inĩ siasa tũcoke kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ me emotional ũguo ũhoro wa siasa na me kĩrĩa magĩtua siasa nĩ ũhoro wa do or die nĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ũngĩ angĩka uma siasa-inĩ o gwĩka siasa nĩguo no siasa itiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo
atĩ no ũndũ ũrĩa ũngĩka ciagĩrĩirwo kũhana ta ũrĩa Paul ahunjagia no nĩekaga tent making. Aya, then my question is, waingĩria siasa nĩkĩ? Nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩndakena ndũrĩ wanjũria kĩũria kĩu, na mũndũ aranjũririe last weekend tũkĩaria ũguo. Niĩ rita rĩa mbere kuga nĩngenda kũingĩra siasa, nĩngenda gũtuĩka mũmbunge, ndarĩ form 2. Thukuru wa Kianyaga Boys High School. Aya, we wa Kianyaga? Ndarĩ form 2. Nĩndendete mũno kĩrĩa subject ya history. No mũthĩ nĩ nyendete mũno ngĩthomaga kĩrĩa nyendaga philosophy tondũ no ĩtwaraine na history. So ndaingĩrire siasa nĩ gũkorwo na desire ya kwenda gũ-serve community. Githĩ ndaigua ndaruta wĩra kanitha-inĩ. Ndaruta wĩra kanitha-inĩ wa mũhunjia wĩtagwo Bishop Wanderi. Wĩra ũmwe ahete wa kũruta wa kũroraga andũ arĩa vulnerable society-inĩ, arĩa matarĩ maitho, arĩa hinyĩrĩrĩku. Rĩngĩ twacemanagia nao tũkamacokanĩrĩria, weekend rĩmwe tũkamine, o mweri tũgacemania nao, tũkamahe irio, tũkamahunjĩria, tũkamahe nguo, na nĩmanyendete mũno andũ acio. Andũ acio nĩtwarutithanagia wĩra nao mũno. So ndakiuma kũu ndagĩũka gwĩka maũndũ mangĩ, ndakĩambia gwĩka maũndũ mangĩ magũgĩtwara mũtũrĩre mbere. No ndaigua ndĩna desire ya gũ-serve andũ, no ndaigua ndĩna kaũndũ kau. Mũthenya ũmwe njerete thukuru, ngĩcera o thiĩte mũciĩ, ngĩciria reke njerange nyone ũrĩa itũra rĩhana. Ngĩdrive ũguo ngĩthiĩ thukuru wĩ hakuhĩ na mũciĩ gĩtagwo Gacaru. Ndathiĩ thukuru ĩyo ngĩkora thukuru ũcio hana kĩndũ kĩũru mũno. Na rĩu ndeka mathabu ma kũrĩa ciana ciakwa irathomera, na ngĩona kũu no ciana irathomera ta ciakwa. Ũndũ ũcio ũkĩhutia ngoro yakwa mũno. Ndirikanaga kwarĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa 2016. Na ũndũ ũcio ũgĩthumbũra mwaka the whole of that year. Nĩ kuona ũrĩa na ndirikana nderire hau ndĩrĩ oiki ndĩ ngari-inĩ, ngĩra aha nĩ kwaga ũtongoria, nĩ ũtongoria wagĩte ma. Rĩtwa nĩndakĩiguaga gwĩ CDF no ndiakĩmenyaga nĩ ndũ ĩyo makĩria, no ndamenya kwĩ mbeca iheanagwo. So no ndieciririe kũrũgama, no ũndũ wathumbũrire ũrĩa kaũndũ gagũthumbũraga tu, no ndũreciria siasa. Niĩ ndiumĩte, niĩ ona ngĩrũgama siasa ndiathiĩte mũcemanio wa siasa ona ũmwe. So mwaka wa 2017 kĩambĩrĩria January, nĩo ndaiguire ũndũ ũcio nĩ ta kana karenda gũciarwo. So nĩndaiguaga mũno ngĩaria ũhoro wa ũtongoria, ngĩkora hĩndĩ ciothe ndĩraria ũhoro wa ũtongoria na so no ndiakĩmenyaga ona ingĩrũgama na kĩama kĩrĩkũ. No ndaigua ithurano nĩ irekwo mwaka ũyũ, ngĩambĩrĩria kũria ciũria cia nomination, ĩkagwo atĩa, andũ ABC, ngĩambĩrĩria kũria ciũria. Na hĩndĩ ĩmwe ndĩ handũ, wiki ya gatatũ January, ndĩ handũ ngĩthoma ngathĩti, ngĩthoma article yarĩ very inspiring, na ngĩdecide o hau nĩngũrũgama no rĩu ngĩkĩambĩrĩria mũbango. Na ndambĩrĩria gwĩka campaign yakwa January, mwisho wa January, nomination ya Jubilee, na campaign for 2.5 months. Tũgĩka nomination April, tweka nomination ngĩcitwarĩ andũ aingĩ, na ingĩ nĩmatũire kumeka campaign. No niĩ ndoka mĩeri ĩrĩ na nuthu ngĩarĩria andũ, tukĩiguithania nao na makĩhe nomination ya Jubilee, na twagĩka gĩthurano main ngĩwin. Na maũndũ maingĩ marĩa nderĩire andũ ti mothe, maingĩ nĩndahotire gwĩka, especially mwena-inĩ wa gĩthomo. Bursary yaheanagwo na njĩra ĩtarĩ njega, na andũ nĩmagĩrucĩte hope na ũhoro wa bursary. No ndaingĩra tũgĩ streamline maũndũ ma kũheana bursary, tũkĩhota kũhe andũ bursary na njĩra njega. Ũmũthĩ angĩkorwo harĩ ũndũ mũndũ atangĩhota kũhũra naguo constituency yakwa, nĩ ũhoro wa kũmanage CDF
horo wa guthondeka irathi citũ nĩ ithuĩ atwarĩ a mbere nago tũtinegenaga mũno horo wa guthondeka gwĩkĩra tiles nĩ ithuĩ twarĩ a mbere kwambia gwĩkĩra irathi tiles na gũcenjia mabati na ithuĩ ona tũtihakaga rangi tũcenjagia mabati tũgathondeka wega biũ na ta rĩu bursary ĩrĩa tũraheanire rita rĩrĩ mũciari ararĩha ciringi 3,000 tu mwaka mũgima thukuru cia day tamu ya nĩ tamu ya mbere tamu ya kerĩ ararĩha 0 na tamu ya gatatũ ararĩha 0 na ũrĩa tũmanĩnjĩte nginya horo-inĩ wĩgiĩ kĩrĩa infrastructure wakĩrĩa wa barabara maĩ nĩ devolved no nĩ hotete kĩrĩa kũ leverage position yakwa na ngethera andũ aitũ mbeca cia maĩ tũrarĩ project tũrekire ya kũndũ gwĩtagwo kĩa Mũguongo ndĩramethera mbeca kwa ministry na tũraheo kĩrĩa na tũrarĩkia gũthondeka project ĩyo ndĩrarĩ na CEO wa kĩrĩa wa Tana Water Services last weekend tukĩrora project iria tũrenda gwĩka twĩna project ya kũndũ gwĩtagwo Kanyokora project nene mũno ĩkũhutia mĩciĩ ta 3,000 tũramĩetheire kĩrĩa mbeca cia maĩ twĩna project ya Karuiru ĩyo nĩ tũrĩkĩtie twĩna ĩngĩ ya Kĩamũcoku tũrathondeka intake kũrĩa mũtitũ-inĩ nĩgetha andũ acio magĩe maĩ thitima harĩa twambĩrĩirie ndakorire thitima connectivity below 30%. Ũmũthĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia gwĩkĩra thitima ũngĩthiĩ TVET itũ tũrakorire TVET ona ĩtambĩrĩirie iria twethire ciana cia mbere na invite president ya deputy agĩũka tũkĩhingũra tũkĩambia na ciana 100 ũmũthĩ ndĩna ciana 5,000 TVET nĩ TVET ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa county ya Kirinyaga ya Kirinyaga na nĩ njũĩ my colleagues kũrĩa marĩ no marakĩruta wĩra wa wega wa TVET no TVET nĩ thiĩte na speed njega mũno twĩrĩga mũthenya ũngĩ kũmahe bathi nene mũno nĩgetha ĩgĩe na riri na infrastructure nĩ thiĩte wega mũno president nĩ aratũheire mirioni 300 cia gũthondeka infrastructure improve infrastructure ya TVET so maũndũ maingĩ twerĩire andũ aitũ hĩndĩ ya campaign nĩ tũhotete gwĩka na njĩra nene mũno na nĩ njũĩ ũndũ ũrĩa ũhutagia andũ aitũ ngoro mũno nĩ ũhoro wa barabara rĩu ũngĩthiĩ barabara iria tũthondekete icio ngũgweteire ndigũcokera no he barabara tũratangathire wiki ĩno wiki thiru ya Roa Mũthambĩ kũndũ gwĩtagwo Mbagathi na Nderiti ĩyo nĩ barabara ĩtarĩ yona rami na tũrekĩra rami Kĩangai town nĩ tũramĩkĩra rami he barabara tũraraunchire mũthenya ũngĩ kwa Jesse gũthiĩ Ngũgũ-inĩ gũthiĩ nginya Kĩangai ĩno nĩ ũndũ wa mbura contractor nĩ andirĩte hanini he barabara tũrathondeka ya Rĩamũga gũthiĩ nginya Kĩandangai na contractor atigĩtie hanini nĩ mbura ĩmũgirĩtie gwĩkĩra thimiti thimiti ũngĩkĩra hĩndĩ ya mbura nĩ ũgwĩka atĩ nĩ ũkũra twĩna barabara cia ĩno ya handũ hetagwo Kairi-inĩ ĩno gwetagwo nĩ Njoroge Kĩanjege gũthiĩ Kairi-inĩ kilomita kĩndũ 5 nĩcio tũrathondeka na Kera na kilomita 3 tũhetwo cia CSR kumĩra Kĩbĩrĩgui so ndia nĩ tũmĩthambĩtie wega mũno na gĩtũmi gĩa twende gũthambia ndia nĩ kuonia andũ atĩrĩrĩ capacity itũ nĩ atĩa tũngĩhota gwĩka tũngĩkinya hau mbere tũheo opportunity njega na no twende opportunity ingĩ gũtirĩ mũndũ endaga gũtũra nursery no twende gũthiĩ na mbere nego nĩ kũrĩkia tũrarĩkia na nĩ watarĩria wega andũ nĩ maranjĩra ũguo roiga nĩguo no nĩ ndĩrorio ngwĩre horo wa Keno Murang'a Town Sagana Road ĩkanduo rĩ Keno Murang'a one nona kuma Sagana ĩrĩa Barangũrũ kuna mĩbango hihi nĩ mwangi wa gĩthĩnji ũroria at the moment gũtirĩ na mũbango gũtirĩ na kĩrĩa ndĩrĩ mũbango-inĩ no meciria-inĩ ma thirikari na ndĩreciria hĩndĩ ĩrĩa bara ici ciabangagwo nĩ harĩ na mũbango wa kũmĩtwarĩra mwena ũcio no ndũkinyanĩire rĩrĩa ũrĩkinyanĩra nĩ tũrĩ kĩra good thank you tũkĩrĩkia
tũrĩkia mheshimiwa kaĩ na meciria marĩkũ tondũ woiga tũthambie ndia andũ mone ndia mone ĩna hau hangĩ tũgĩthiĩ rĩ ndũĩ rĩu ũngĩthiĩ mũjumbe ta mũigĩrĩ kana ithatũ ta mũigĩrĩ kana ithatũ ndũngĩgĩtũra wendete o gũikara hau gũkũra nĩ kwega kwambatĩra na wĩ siasa-inĩ wĩ mũndũ areciria ũhoro wa gũthiĩ na mbere wagĩrĩirwo nĩ gwĩciria nginya mũrĩa ũgatuĩka president mũthenya ũmwe ũguo meciria makwa me nginya gũthiĩ mbere biũ no ndikuga nĩ tondũ ndiũĩ maũndũ nĩ ma Ngai no wĩ siasa-inĩ no ngĩhoka Ngai no kĩrutĩra andũ wĩra wega ndũĩ no marĩ kũigĩrĩra ratiri-inĩ mauge ũyũ kũringana na ũrĩa twamuona no akinyũkie makinya mangĩ hau mbere. Asante wa mũico ũkiugaga ũhoro rĩ ndĩgũkũigua mheshimiwa George Kariuki ũkĩnjĩra Nyandarua ngakũigua ũkĩnjĩra Mũrang'a ngamenya ũthurĩtwo Ndia Kĩrĩnyaga nĩ njũĩ wĩ Mũkenya no gwethaga connection ya mheshimiwa GK na Mũrang'a Nyandarua Kĩrĩnyaga mũndũ kaĩ wĩ wa kũu guothe nĩ kĩrĩma no kaĩ wĩ so wambe ũmenye bana Kamau ndĩ chairman wa barabara na ti barabara cia Ndia nĩ barabara cia Kenya nĩguo so ona tũkĩaragia ũhoro wa barabara cia cia Ndia hena barabara nyingĩ mũno tũrarora bũrũri-inĩ ngũgweteire mau wathiĩ Mwea barabara citũ nĩ irathiĩ na mbere na gwako na njĩra njega wathiĩ Gĩcũgũ tũrarĩ na mheshimiwa Gĩcimo kwa minister tukiaria ũhoro wa mũcibi wa Gĩcũgũ nĩ akoragwo passionate mũno naguo na nĩ tũrarũmĩrĩra wega nĩgetha gwakwo mheshimiwa mĩrĩma ingĩ nake nĩ twĩrĩga gũkorwo na gĩikaro nake tũkarora ũrĩa barabara ici gwakwo iria ciĩ central tũrarĩ na mheshimiwa Mugo ũrĩa Mathioya tũngĩkĩarĩria andũ tondũ president nĩ egũthiĩ kũu next week kwambia barabara hau handũ hetagwo Kĩriko tũrarĩ ho nĩ tũthiĩte kĩrĩa Nyandarua no rĩu ũcoke ũmenye niĩ aciari akwa maumĩte Mũrang'a ũguo nĩ ndĩ attachment nene mũno na Mũrang'a na guka nĩ ngwĩraga nĩ andigĩire gacunjĩ ka mũgũnda kũrĩa Mũrang'a Gatanga ũguo andũ a Mũrang'a mũgĩtara atongoria anyu a Mũrang'a ona niĩ mũkandaraga ho ngĩtara nĩ Kĩrĩnyaga na Nyandarua nĩkuo hũragĩra biacara ũguo ona ndĩrĩ o Mũnyandarua so no Kĩrĩnyaga nĩkuo mũciĩ no rĩu ũkiugaga ũhoro ngiuga ũhoro njuge no nyende andũ aitũ tũnyitanĩre wega ta Gĩkũyũ Amĩrũ Aembu tũnyitanĩre tũhote kuona ũrĩa andũ aitũ mangĩteithĩka ũtongoria-inĩ na toguo ndauga reke tũikare harĩa tũtarabahatisha nĩguo tũtigate inya tũkinyĩrĩte 8 na tũtigate kanyoni kamwe kana tugaga kanyoni kamwe ge guoko-inĩ nĩ kega gũkĩra twĩrĩ tũrĩa twĩ gĩthaka-inĩ so tũkorwo twĩ strategic ũrona Mũjaruo ndarenda kuma ndareciria ũhoro wa kuma thirikari-inĩ tondũ arutĩte wĩra wa opposition akanoga rĩu ithuĩ tũrenda gũthiĩ kũ replace Mũjaruo kũrĩa opposition-inĩ tũtigetĩkĩre gũthiĩ siasa cia ku-oppose thirikari icio siasa gũtirĩ handũ igũtũtwara. Asante na watwĩra siasa twĩcirie no tũtige ti ngoro ti ngoro nĩ meciria nĩguo thengiũ mũno asante sana mheshimiwa asante no ndĩgwĩta rĩngĩ na rĩngĩ he mathabu watwĩkithia rũcinĩ ngũgwĩta rĩngĩ mheshimiwa George Kariuki asante sana reke tũkinyie nderetio hau nĩgetha MCA Shefman Njoroge kuma Kahumbu ward amũkĩrwo nĩ ngarana yake Njoroge wa Gĩthĩnji matirie tabarĩra ya Inoro rũcinĩ niĩ ndĩ gũkũ ndithiĩte gũkũ nyumaga thaa 4 cia ũtukũ o mũthenya njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na ti ta gũkũ kuma